Ni mabura ma Muthi wa munyiginyigi thĩ yothe thibitarĩ-inĩ nene ya kũrigita mathĩna ma munyiginyigi Nairobi. Mabura maya matabanagio nĩguo kũbundithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mathĩna ma munyiginyigi na ũrĩa andũ mangĩka kũrigĩrĩria mathĩna macio. Harĩ arwaru othe a munyiginyigi bũrũri-inĩ, gicunji kĩa mirongo inana harĩ igana kĩa arwaru acio nĩ kumana na mitino ya barabara. In Kenya, approximately 400 people suffer from this condition annually. The majority of spinal injuries are due to preventable causes, such as road traffic crashes, falls, or violence. Now, 80% of our road crashes in this country are attributed to human error. This is speeding, drivers who are speeding, drivers who are driving under the influence, and also pedestrians who are crossing the road carelessly. Joshua Likie ni mũrwaru wa munyiginyigi thutha wa kũringwo nĩ ngari kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Mũtino ũcio wa mũtigire na ngurara itiganĩte iria ciahutirie munyiginyigi. Wakati nilikuwa ICU ndio madaktari waligundua nilikuwa nimepata dislocation kwa spine. Na baada ya kutoka ICU nikafanywa pia stabilization kwenye spine. Na hiyo dislocation kwa spine ndio ilifanya nipoteze sensation kwa mguu na nguvu za mguu. Kuringana na ndagĩtarĩ wa Njiko wa Werũ, rĩrĩa munyiginyigi wagurario, mũndũ ũcio nĩ ateaga ũhoti wa kwĩĩkĩra maũndũ ta gwĩtwara. Na spinal cord ya hinyo nĩ gũkoragwo na injury ũrĩa ũngĩũka ũtinie watinia nyama nĩ watinia tiguo. Ogo nĩguo spinal cord ya hinyo mũno na cikoragwo ciĩkĩte cigakorwo damage. Na ciakorwo damage today nĩ ũkuona function ya mũndũ ndĩcokaga. Ũrigiti wa kũnogora ciĩga nĩ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno harĩ arwaru a munyiginyigi nĩguo kũmagitĩra kumana na mathĩna mangĩ mangiumana na kwaga ũhoti wa kuma handũ hamwe kinyagia harĩa hangĩ. Muscles nĩ ci-squeezing cigateithia thakame ĩkahoterera gũthiĩ mwĩrĩ-inĩ wega. Gũkũ Joshua akĩambĩrĩria kũhĩmbĩria mũtũrĩre wake wa gwĩkuaga na gĩtĩ kĩa magũrũ, mũhwa nĩ ũgĩikĩtio kũrĩ atwarithia a ngari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Hamwe na mitino, mĩrimũ ya TB na cancer onayo nĩ ĩracangĩra hanene harĩ kũguraria munyiginyigi. Ningĩ nĩguo gwĩthemana na thĩna ũyũ, nĩ wega wĩtheme gũkuaga mĩrigo mĩritũ na mũgongo, wĩrute kuoyanagĩra mũrigo handũ ha kũwoya wĩ wika, na wĩtheme gũikara thĩ ihinda inene. Kũhũthĩra gĩtĩ kĩa mwanya gĩtangĩguraria mũgongo kũrĩ andũ arĩa makoragwo mawĩra-inĩ ma gũikara thĩ ihinda iraya nĩ gũkũgirĩrĩria mũndũ ũcio gũkanagia na mathĩna ma munyiginyigi thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.